Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ngurubani Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo magana ma mbeũ njĩthĩ mekinyĩtie na nĩguo kwamũkĩra mathomo ma ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa Nyota. Na kũringana na Minista wa Thauti gũkũ bũrũri-inĩ Wycliffe Oparanya, gĩcunjĩ kĩa 95 nĩmanjĩtie biacara guothe bũrũri-inĩ kumana na kĩgĩna kĩrĩa mamũkĩrĩte. Nimepata report ya hii program na ninafuraha 95% ya wale vijana ambao walifanya initial training tayari wanaendelea na biashara yao. Na lengo ya hii project ni kuwezesha wewe kijana kufanya biashara. Biashara ndio njia ya pekee wewe unaweza kuwa tajiri. Oparanya augĩte atĩ thirikari nĩ ĩhotorete na njĩra nene gũthiĩ na mbere na kũhũra njeki andũ ethĩ na nĩguo magunĩke ona makĩria, akiuga atĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩgũkinyaria nginyagia ciringi 50,000. Mkimaliza hii project tunataka tufuatane na nyinyi, tuwe karibu na nyinyi kama serikali, tumweke pamoja. Tumweke pamoja, kwa ile kuwekwa pamoja tumsaidie muendelee, mkuwe kwa groups. So ukiwa mnafanya biashara which is similar, mkuwe pamoja. Nĩ ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa Nyota Henry Rithaa, na ũrĩa ugĩte atĩ itanya inene nĩ gũtigĩrĩra atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ manjia mawĩra icagi-inĩ na nĩguo magakorwo makĩgunĩka ona makĩria. Ndugu zangu na dada zangu, tumesoma imetosha, si tumesoma? Pesa ya kwanza ilikuja na biashara, nasikia mmeendelea vizuri kwa report nimepewa. The only favor you can do everyone as a patriotic youth, please stick to that line ya biashara. Ndio hata tukiongea yote yenye tunaongea mwaka huu na mwaka ujao na kila kitu, mwishowe waziri anarudi kwake nyumba, mimi narudi kwetu nyumba, wewe unarudi kwako nyumba. Itĩna-inĩ rĩake rĩa andũ makĩria nao nĩ matanyĩtwo kũgunĩka ona makĩria mũbango-inĩ ũyũ mũgima. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngurubani Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.